Ninajua unalia kwa sababu ya magonjwa yaliyo kwenu. Wazazi wako ni wagonjwa. Kuna mtoto wenu mgonjwa na unampenda sana. Mambo hayaendi vile ungetaka. Mention their names. Taja majina yao. Unajua ni nini kinachokusumbua asubuhi hii? Kitaje. Unajua Mungu amekupatia familia, hauna kazi na umepatiwa familia. Hiyo familia unataka ikule, unataka ivae, unataka watoto wasome. Lia kwa sababu ya hiyo. Mwaga machozi hata kama hauna maneno. Mungu ataelewa ni kwa nini unalia. Siri ya machozi yako inajulikana. Sisi tunaoabudu pamoja na wewe tunaweza kosa kuelewa kwa nini unalia, lakini kunaye Mungu kunaye Mungu anajua ni kwa nini unalia. Kunaye Mungu anajua ni kwa nini unamwaga machozi. Regera hĩa-inĩ cia kĩgongona nĩho tũrĩ. Regera hĩa-inĩ cia kĩgongona nĩho tũrĩ. Ĩra Mwathani niĩ nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, tondũ ndĩnyitĩrĩire harĩ andũ na ndirateithĩka. Ndĩnyitĩrĩire harĩ gĩthomo gĩakwa na ndirateithĩka. Ndĩnyitĩrĩire harĩ arata akwa na ndirateithĩka. Niĩ nĩngwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, nĩgetha kĩgongona kĩihũrwo nĩ tha, nĩgetha kĩgongona kĩihũrwo nĩ ũtugi. Ndikainũke moko matheri. Ngai ndũkanareke Bishop Ben akainũka moko matheri. Ndũkanareke. Ndũkanareke ngainũka moko matheri. Niĩ nĩngũregera hĩa-inĩ cia kĩgongona, nĩgetha kĩgongona kĩiyũrwo nĩ tha na kĩiyũrwo nĩ ũtugi. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa mandorete igũrũ, ndikanainũke moko matheri. Nĩ ũndũ wa mũndũ o wothe ũmenyaga ndokĩra mũtũrĩre wake nĩ wathiĩ na mbere. Mũndũ wothe ũmenyaga nĩ ndatũra muoyo, akamenya nake nĩ atũra muoyo. Niĩ nĩngũregera hĩa-inĩ cia kĩgongona, ndikanainũke moko matheri. Kaĩ Ngai ũtangĩrora mũtumia ũyũ? Kaĩ Ngai ũtangĩrora mũthuri ũyũ? Nĩ harĩ ũndũ aroiga, nĩ harĩ ũndũ arauga. Ngai mũthikĩrĩrie. Harĩ ũndũ mũirĩtu ũyũ aroiga, harĩ ũndũ mũthuri ũyũ aroiga. Nĩ aracaya, ona nĩ arakaya. Ngai igua tu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka. Mũrimũ ũyũ mũrimũ nĩ ũmũthĩnĩtie.
uyu murimu ni umwikirite ruo hari undu muthuri uyu aroiga Ngai igua rugamia muci uyu muteithirie ciana hari kaundu aroiga mutumia uyu hari kaundu arenda na wendo uhote kuhingia aria Ngai ni araigua katalia pembe za madhabahu regera hĩa-inĩ cia kĩgongona gũkũ tũrĩ nĩ kũraiguĩranĩrwo tha gũkũ tũrĩ nĩ kũraiguanĩrwo tha gũkũ tũrĩ nĩ kũrateithanio gũkũ tũrĩ nĩ kũrathaithĩkwo Said Kaya aria nĩ araigua maguta mari magoro akiaga kuona goro wamo njuĩrĩ yake nĩ yarĩ thaka mũno no akĩmĩhũthĩra kũgiria magũrũ ma Jesu akiaga kuona uthaka wa njuĩrĩ yake na akiaga kuona goro wa maguta macio. The anointing is very, very heavy in this church today. Nĩndĩrenda o mũndũ anyite mũndũ ũngĩ moko merĩ. I want you to hold someone. Make sure that you're holding someone. Nataka ushike mtu. There is power that raised Christ from the dead. Nikuri hinya wariũkirie Jesu kuma gĩkuũ-inĩ. Nĩtũrenda kũriũkĩrio kĩrĩa gĩkuĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kũrĩ andũ mbeca ciao ciakuire, kũrĩ andũ ihiko ciao ciakuire, kũrĩ andũ thayũ wao wakuire.
ndirenda wire mwathani mundu uyu nyitite hinya ucio wariukirie Jesu kuma gikuini urariukia kiria kiorire kia mundu uyu Nyambura ndakuhoera Esther ndakuhoera Mary ndakuhoera ndakuhoera Wambui ndakuhoera Mwangi ndakuhoera Esther ndakuhoera kiria giaku giakuire thakame ĩrĩa yariũkirie Kristo ĩrokũriũkĩria hinya ũrĩa wĩikaraga thĩinĩ waku riũkĩria ũtungata waku kĩrĩa wethaga thĩinĩ wa Ngai Esther ũrokĩona kĩrĩa gĩtũmĩte wĩikare kwa Jesu ũrokĩgĩa ndagwĩtĩria thayũ ndagwĩtĩria riri ndagwĩtĩria mĩrango mĩhingũku Esther ndũkanarigie ũũru Esther ndũkanaconoke kĩrĩa gĩaconoririe andũ kwanyu gĩtikanagũconore kĩrĩa kĩoragirie andũ anyu gĩtikanakũrage kĩrĩa kĩoragire ciana ingĩ kwanyu gĩtikanorage ciana ciaku nĩndakũhoera nake maandĩko marauga nake Jesu nĩatũhoyagĩra Esther nauga kĩgongona gĩkĩ ndũkanainũke moko matheri ndũkanainũke tũhũ ndũkanatungate gũthira ndakuhoera ndagwĩtĩria hinya kĩrĩa ngoragwo nakĩo oya nĩndĩ thayũ Ngai nĩakũhe thayũ nĩndĩ riri Ngai nĩakũhe riri ndanathiĩ mabũrũri ma nanja onawe thiĩ ndanahunjia hunjia ndanagacĩra gacĩra nĩnjakĩte aka ndanacemania na nene cemania nao kĩrĩa Ngai aheanaga oya Esther ũrongaya inherit me inherit my beginnings inherit my wealth urogaya gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa ngoragwo na urogaya thayũ urogaya kĩrĩa gĩothe Ngai aheanaga kĩega ndũkanorĩre mũgambo waku ndũkanatuĩke wa tũhũ Ngai akwĩra ũciara mũthamaki moko maku marotara nyingĩ inherit your spiritual father Roho Mtakatifu anatembea. Ushers, be ready. Something is happening. Something is happening. Something is moving. Someone is receiving ministry. I open up this ministry. Whatever that has been blocked in this ministry, we release your ministry. There is ministry in this man. We release this ministry. There is power in his heart.
We release his heart. There is fire in this man. We release this fire. May you serve now. May you serve now. May you serve now. Under this anointing, may you serve now. Something is working in him. Something is opening in you.